Riu finally Mwangi Muthiora ni umbũrĩte ndeto cia magegania muno. Ndeto irakoretwo cietereirwo muno ciĩgiĩ investigation ya gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi na Simon Mwangi Muthiora muthenya wa ũmũthĩ nĩ umbũrĩte atĩ we are at the finish line. Investigation ya gĩkuũ kĩa Jeff nĩ hĩndĩ yerekeire gũkorwo ĩgĩtirihwo na kũrĩka, na Jeff finally nĩ gũkorwo akiona kĩhoto gĩake. It has been a long fight, it has been a long journey. No rĩu finally Mwangi Muthiora akiumbũra atĩ the journey has now come to its end, na akiuga atĩ it's about to go down now. #justice for Jeff is on the home stretch. Na nginya akorwo agĩshare mbica ici cia maabitha a DCI rĩrĩa makorirwo magĩkinya kwa DJ Fatso, and they appeared to be carrying bags of what seemed to be evidence, makiuma kwa DJ Fatso na apartment ĩno ya Redwood, na Mwangi Muthiora akĩrekereria mbica ici as a reminder atĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩhoto kĩa Jeff gĩgũkorwo gĩtekuonekana. There must be justice for Jeff. Na ũmũthĩ nĩakorirwo akiumbũra atĩ this is now the final step. Yerekeire gũthira atĩ the investigation ya gĩkuũ kĩa Jeff yerekeire gũkorwo ĩgĩtirihwo na maumĩrĩra kana justice for Jeff nĩ gũkorwo ĩkĩonekana. Na nĩ ndeto ciamũkĩrirwo wega mũno, Akenya magĩkiuga onao nĩ marakoretwo metereire mũno. They have been fighting tirelessly na nĩ megũkena mũno kuona atĩ kĩhoto kĩa Jeff finally nĩ gũkorwo gĩkĩonekana. Kari Mũcerũ akiuga God is great, Jeff will finally get justice. Barikiwa Muthiora wetu, it's your effort that he will get the justice. Onake Anyambura akiuga there is light at the end of the tunnel, finally Jeff will get justice. Simon Muthiora, God will reward you. Nake Jane Mbogwa akiuga may God uncover every hidden thing. I can't wait to see justice served to Jeff's family. There is no peace for the wicked. Onake Sewa akiuga justice for Jeff, please God continue working wonders. This far it can only be you. Akenya makionania gũkenerera ndeto ici makiuga onao mena ũma atĩ they are confident atĩ Jeff nĩegũkorwo akiona kĩhoto. O ta ũguo Mwangi Muthiora akorwo akĩmaumbũrĩra atĩ this is now the home stretch, it's all about to go down very soon, na magakena mũno na magakiuga they can't wait to see when justice for Jeff will be delivered. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.